Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kwanĩrĩra gwĩthamba ngavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza na kũmũtiga hatĩka-inĩ ya kũhagũrwo nĩ MCAs a mbunge ya kaunti ĩyo. Kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ nĩ yumĩrĩtie gũtetia mawatho na mĩtaratara ya kũmahagũra kuma wabici-inĩ. Warora mbunge kũrutwo no mwaka mũndũ akorwo nĩ arongania signature cia andũ arĩa mara registered voters aria meyandĩkithĩtie gũthurano kana andũ arĩa mathuranire 30%. No woka mwena wa governors gũtirĩ ũndũ ta ũcio, no county assembly ĩkoragwo ĩramaruta. Kwoguo nĩ tũrenda watho ũringithanio o ũrĩa mareka members of parliament meke guo governors, nĩguo tũthiĩ ta andũ a bũrũri ũmwe. Mũikarĩri gĩtĩ wa Kanjũ Anne WAIGURU ahinyĩrĩirie mũbango wao wa kwendekithia mũgarũrũku watho-inĩ wa kũmahagũra kuma wabici-inĩ rĩrĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni ma mũingĩ maũndũ-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra na magavana nĩ magitĩrĩtwo nĩ watho ta atongoria arĩa angĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩheana proposal itũ kũrĩa kwĩ committee ya bipartisan nĩ ũndũ warora watho wa kũruta ta mũbunge ũringithanie na watho wa kũruta gavana, ũkona wa kũruta gavana nĩ arutwo raithi mũno, no wa bunge ũkona wĩna ũritũ. Ta rĩu bunge ndangĩrutwo wĩra-inĩ atarĩkĩtie mĩaka 2 kuma athurwo, no gavana ona ũngĩenda kũmũruta mweri wa mbere no wambĩrĩrie process. Mateta maya ma COG mokĩte o rĩrĩ magavana erĩ mang'etheirwo nĩ mĩtaratara ya watho ya kũmahagũra kuma wabici-inĩ, arĩo Kawĩra Mwangaza wa kaunti ya Meru na mũrunawe wa Nyamira Amos Nyaribo kumana na ndũgamano gatagatĩ kao na MCAs. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũmũthĩ, gavana wa kaunti ya KIRINYAGA WAIGURU athurirwo gũtungata itĩna rĩa kerĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana. Rĩrĩ gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi gũthiĩ na mbere gũtungata ta mũnini wake. Twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta mĩena yothe, kana nĩ biacara, kana nĩ agriculture ũrĩmi, kana nĩ ũgima wa mwĩrĩ, kana nĩ ũhoro wa maĩ, wĩra wĩkuo. Igũrũ rĩa maya magavana nĩ meteteire kumana na riboti ya ica ikuhĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩrĩa yonanirie kaunti ikoretwo ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩnene gĩacio kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na rĩendekithia rĩa watho makiuga ũyũ nĩ thĩna makorire makaunti-inĩ na no ũtuithanirio na kwaranĩria. Andũ aya warora watho wa Kenya o mwaka nĩ gũkoragwo na increment ĩrĩa maheagwo mũcara-inĩ, na increment ĩyo ta ona ya mwaka ũyũ nĩ nene gũkĩra mbeca iria tuongereirwo ta county governments warora county by county. Kwoguo ũngĩrora ũhoro wa percentage nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũkĩongagĩrĩra mũcara per annual increase, nĩ ũkuona percentage ĩyo rĩmwe nĩ gũkora county iria ikũhĩtũkia the 30% ĩrĩa PFM Act kana watho wa mbeca ũngĩenda tũkorwo tũgĩkate tukiriha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.